Duleto Dan Duati arakiuga mitambo-ini thengiu muno makiria Duati we kuria mwena wa Kisii. Asante sana. Tuliza Jabi aruga mitambo-ini muno makiria ndogwetwo Ndungu wa Nyabra aruga good morning, well represented from Thika Highway Estate Wenwe. Thank you. Joroga wa Kagia ke horure aruga we kuria Kaibaga Nyandarua County. Charles Bogwa from Nakuru City, well represented. Bogwa wa boda boda na jesio the boda boda ne damugeithia jesio the tuk ne damugeithia materwa mo the ma taxi ne damugeithia thegi muno makiria tugucemania na kungaigwa ne turamenya na ningenaga ndamenya dikire wiki haria gwenda turore ne hatire ba boda boda tumithu tutura yathimu muturore tondu no my brother na my no our brothers mareka uguo na matige kuthuki riu kogwo mona mundu mugeni mukamwira we ndugwa kuyira haha tondu ruri no tuge ni makurekio no ru marekio no amuru wa maitu no ithu tukurira tugithie kuria mathiko-ini kogwo turore maundu macio andu boda boda ni tucuthiririe maundu macio. Jacqueline Giciko Embu County Embu Town thengio muno makiria Kagunyo Junior aroiga we githuraikia 45 aroiga mitambo-ini muno makiria watching from Kadara Muranga thakira rwimbo rwa hihinya hihinya resino akeigwa rwimbo rwa hihinya rwa Mose ngiri kana yokere nario ni ukurwetha na andu ingi muno makiria mathite na mbere na gukiaraniria na ithui kwarani ne kwendana no tigo gitua cira tuthie na mbere na gukiaraniria gutemana miario atigo gitemana royo Peter Jogona we kuria muna wa USA urajira atiri we kuria America salimia watu wetu Banana Kiambu County. Patrick Ngango kauga tuko Dani from Nyahururu. Steven Adhora ugakiuga we kuria ndiro gotwedikana Siaya roga locked from Siaya. Okay, asante sana. Kogwo nyitege ni kwogera nigetha tukotogekera ni kwenda no tikugetua cira wambereria na Mwangi Kibeti no mbere nene mwe karibu sana. Thank you very much. Usawa kwa wote. Usawa kwa karibu wote. Sana. Thank you. No githie mwirori wa Kameme TV. Ndamugeithia eroririo thia Kameme TV Kenya yothe na andu a Muranga na hasa andu akuria Gituge ward. Ndamera ni usawa kwa wote. Asanta. Tukwara nigetha tumenye usawa kwa wote. Mwangi Joshua kwa rote. Gutiri na uru. Na nyambe ngigeithie mwiroreri witu aria wothe aratwirora ri na njuge thengio kinya kuri Kameme karibu ni ndu wa gukorwo kigeria kuinua njamba njithi na bwana Maina Kihumo ino niyo bottom up ati kuruta mundu kuria macinani au kamuhe platform getha akeririe ruriri na ndatumona ngeithi ndatumona ciaku na cia muthurire kuroragira thaa uri kuririkanagia ura mathaa marathi. Thank you. Ndatumwo ni andu eri muthuri wa haria gakurwe wetagwo Jeremia Kinyua ni ndagitari wa mahiu macinani ajira kugeithie muno na maruta ira mwega na mena aturorera na he mwarimu ungi uthomithagia cukuru etagwo Githanga primary etagwo Lucas ajira ucio ciake ni cia mundu ucio wa gukurorera mathaa na ni ati kinengera tutuma twa gaturi kabisa Kenya ngima ni kwekaine gaturi niko kwendu mairia thaka muno uguo tumere karibu tugerie kurungaigire ithatu. Asante mundu wa mathaa kindorere no kiugo kwina nduma andu akinjikarie koguo chamwe tagwo chamwe thengio muno makiria aya mundu wa mathaa we ni andorere mathaa na nirie ngarie nduma uru mukoiguana thengio muno makiria na Mwangi Kibeti utogire wa bururi urona uthiete na mbere na njire hana atia urona tuikarite atia urona tugitwaru na njire hana atia tarura uria mundu maikarite kure mwena wa Kiambore kurathire kure mwena wa Juja ndathikiriria ndu maroiga atiriri ni turakarite niki kimarakaritie haya niki kiraria kiria kingi Nditimurano cithite na mbere nyingi muno makiria na tukoneka ta turahugukira atongoria aitu. Wa mbere Maina Kihumo kuri ngurania uteti na utongoria ni tugite na ateti aingi tukanyihia atongoria tondu muteti ni mundu enda ringi kugweta kaundu rucio akauguko mutongoria ni mundu uria ugwetaga kaundu kena kioneki na ni njiraga andu aingi ati utongoria is a calling ni ta mwito na uria muhunjia onaga akihunjia that's calling. Ungirora uria kurathire kuria mwena wa Kiamba ona to Kiamba twambiririe kwari Ruriri na ni tukite uguo tukagia na by election nyingi muno ni tugite na ateti marahikisha Wanjiko
na hani ndĩrenda andũ manyite mũno tondũ ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Niĩ bũrũri ũyũ nĩ ndĩrona ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ũgakorwo ũrarutwo reri-inĩ nĩ atongoria arĩa marendera nda ciao. Tondũ ndirenda kũimagine ũrĩa nawe ũmũthĩ ũyũ ũngĩũkĩra wĩ mũtongoria wa bũrũri na ndirenda kũimitate atĩ we Uhuru. Maũndũ marĩa areka mena ruto, kĩrĩa itarenda kũigua Maina nĩ kũigua atĩ kwĩna thirikari igĩrĩ. Acio mareta tanga, acio mareta kieleweke, ithuothe tũrĩ thirikari-inĩ ĩmwe. Na andũ matige gũtũhĩngĩca. Sisi wote tuko kwa serikali moja. Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto manyitanĩtio nĩ katiba. Andũ matikariganĩrwo ũguo. No nĩ tũramenya kwa ndagĩka-inĩ ĩno matirĩ hamwe. Rĩu twĩrane ma, ndũĩ rĩu ihinda rĩa kwĩrana ma nĩ rĩakinya. These people are not together. Niĩ siasa ciakwa hũragĩra kũrĩa kĩrĩma-inĩ Mlima Kenya. Maina twĩna mĩaka 30 kuma rĩrĩa twokire multi-party. Gũtirĩ hĩndĩ twanaga gũkorwo twĩna mũtongoria wa kĩrĩma-inĩ onokorwo tu ũrathurwo. Na ndĩrenda kuga ũguo na ndigetwo mũkabira. Tondũ o andũ marĩ na kĩama kĩao. Twatigie mĩeri 13 tũthiĩ gĩthurano-inĩ. Nĩ ndĩrenda kwĩra andũ bũrũri wĩ moko-inĩ mega. Na niĩ ndĩrauga ũguo tondũ niĩ ngoragwo ndĩ follower wa Mũgathe. Na ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa thirikari. Na andũ arĩa angĩ othe marahũra thirikari me thĩinĩ wa thirikari. Okay, sawa. Reke mũngĩkũrathiĩ atĩa? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Tũrehũra ithuĩ ene. Tũtiĩhũrĩte na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere atĩ mũgeni mũno. Ũngĩkorwo ũrorete bũrũri witũ kuma kũrĩa tumĩte, maũndũ marĩa makoretwo makĩanĩka kuma twa wĩyathi twambĩrĩria ũhoro wa ithurano na kinya mabũrũri marĩa mangĩ. Kĩrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ andũ nĩ marebanga nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgaikara. Na mũthomi mwega aikagia maitho kabere. Ũguo ngwĩciria nĩ arĩa maikĩtie maitho kabere makĩenda kũmenya na kũbanga ũrĩa magaikara hĩndĩ ĩyo na arĩa mekuo. Reke ngũcokie na thutha hanini tondũ nĩ wakĩnjũria kĩũria kuna ndĩreciria kũringana na my brother thĩ nĩ tondũ wakĩũrĩria ũroreirie kĩrĩma-inĩ tondũ nĩkuo ũkoretwo na inegene tũngĩkiuga inegene rĩrĩa tũraigua tondũ nĩ ruga rĩrĩa tũraigua na njatũkano na njatũkano. No ngwĩre gũtirĩ na njatũkano. Na no ngorwo tũkĩhenania tũkiuga atĩ kwĩna ũndũ mũgeni ũkĩte. 1992 twarĩ na atongoria erĩ maumĩte kĩrĩma. Mũtigairĩ Kenneth Matiba na Mwai wa Kibaki. Na gwĩ kaunti ira tũkiuga kaunti iria ciarĩ district ta Kirinyaga, Nyĩrĩ, Magĩthĩ mwena wa Kibaki, Murang'a na Kiambu gĩũka mũno ũyũ ũngĩ. Na tũtiarũire. Ona thaa ici maũndũ marĩa mekuo matikũrehe mbara. No nĩ kĩrĩa kĩratũma inegene rĩingĩhe mũno rĩ nĩ atĩ rĩu kwĩna ũtiganu. Andũ manyitithanagio, kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyitane nĩ maita merĩ. No mũnyitane tondũ mũrutaga wĩra hamwe, for example ũguo kĩu nĩkĩo common nawe na interest. Rĩu tũkoretwo na interest cia rũrĩrĩ na siasa cia rũrĩrĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Tũgakorwo kĩrĩa kĩratũma mobilize tũgoka hamwe nĩ rũthiomi rũrĩa tũraria. No nĩ gũkinyĩte handũ ũkaigua kwĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nakĩo kĩrenda kũnyitithanio. Ti rũthiomi rũrĩa mararia ta mathĩna marĩa maragerera. Rĩu nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo kwĩna hustlers na kwĩna aya angĩ. Nĩ itonga. Ti itonga tondũ na hustlers nĩ itonga. Ndĩrenda kugũra era frame. Tondũ tũngĩkiuga gũtirĩ na kaũndũ ta kau rĩ tũngĩkorwo tũkĩdeny ũhoro ũrĩa ũrĩho. Ũguo nĩ kũgĩa kũgĩte na formation njerũ. Kĩrĩa kĩragucĩrĩria andũ hamwe gĩgacenjia. Tũgakorwo atĩ andũ nĩ maratiga kuona rũrĩmĩ rwakwa tũnyitanithĩtio nĩ rũrĩmĩ mĩaka ĩyo yothe. No thĩna wakwa wa mũhuko na mũtũrĩre wakwa ndũninĩtwo nĩ gũkorwo tũnyitanĩtio nĩ rũrĩmĩ. Rĩu magakinya na makanyitanĩrio nĩ mathĩna marĩa menamo. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho nĩ tondũ mathĩna macio twĩnamo matininĩtwo nĩ gũkorwo tũnyitanĩtio nĩ rũrĩmĩ rĩ. Nĩ tũnyitithanio rĩu tuge tũgũthurana nĩ ũndũ tũnyitanĩtio nĩ mũhuko. Tũcoke thirikari ĩrĩa ĩgoka ya kũnina mathĩna macio me mũhuko. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Maina Kahumo tondũ nĩ wagweta ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnjĩkĩraga maithori. Ta rĩrĩa ngũigua bũrũri wambĩrĩria kũgayanio atĩ aya nĩ njamba njĩthĩ, aya nĩ atumia, aya nĩ andũ akũrũ. Tondũ nĩ ta kũbaithio time. Tondũ nĩ wanjĩta njamba njĩthĩ rĩ. Wenda kũnjenda kinyia mĩaka 35 kwĩ mbeca ngakorwo cigĩtwo ho atĩ tondũ rĩu ndatiga gũtuĩka mũithi nganengerwo. Twagĩrĩirwo tũũrie atĩrĩrĩ, andũ aya maranegena rĩ. Ndũ akĩnengerwo ũtakinyĩtie mĩaka 35. Thĩna ũroka atĩrĩrĩ, mũndũ kuma mĩaka 18 kinya 35 atindĩkwo nĩ mathĩna maingĩ mũno.
Akinya miaka 35 ri ndana nengerwo kigini ti ati ni kurugaruga mukuru wa thina athio na mbere na thina na andu acio garuka ugakoretwo miaka ta 50 ya bururi uyu ri ni uraigwa inegene tori inegene ni miaka 60 coka na guku na ngorera kinya ta voting pattern cia kiamba ni igukwira inegene ringire miaka 60 coka na guku ni andu aria makoretwo na kaundu gakoretwo gakiruga no na thirikari ri igacoka gagwetererwo kinye miaka 70 ikunengere ngirigire cia gutwara kaburi ni ngiugo u tutige gwetha kihonia kia age group twethe kihonia kia bururi we yothe aya thegio no igwa ria Mwangi Joshua arakiuga aroiga thirikari akinye miaka 70 gakwemesha gutwara kaburi no mbere gutiari no ru thaici irokire na thirikari ya Jubilee ironeka titara president no mbere yo itokete gutiari no ru ri tugicoka na thutha ukiongera uguo kwenda kuongerera turaigwa ati tunyitiranetio ni thina nima uteti ucio atwarithio na mbere wa Hassan na dynasty wi na umakana ni uhinga na minyonyo turatwarithio maraudi hau nyambe ngwire hena uhinga muingi muno tondu thaici no ndimwire nginya ona narrative yo ya gutumira ritwa riu ni narrative itari njaga ona hanini tondu atire mundu hasura hau hasura no namba igiri my friend deputy president na njugaga uguo tondu ni muthuri murata wako personally ajitaga uria ujitaga Kibeti no akinyo Uteti-ini gutire permanent friend or permanent enemy ni politics is about personal interest na no ngwire gutire mundu uria ta hasura noga mundu uria urendia miramukuyu no anyita hasura noga mundu uria uraguzia mugoteni no we uroka kurehe narrative ya hasura uroka kurehe narrative ya hasura na wagwa na helicopter waigwo ni helicopter ko ya V8 waigwo ni V8 ugakorwo urangiritwo ni bodyguard ta inyanya ugatwaro hare njukuwa-ini ugakorwo igeirwo mai iyo ni narrative njuru muno tondu ona nginya ni akinyete handu ati mundu wina pro box out ya mundu wina nduthi ati mundu wa pro box ni dynasty dynasty gani iyo ni language itari njaga ndirenda kuga undu umwe ni tondu ndi mutongoria bururi wa Kenya andu matige kuruga mbere ya ndarama nie ndi mwena wa kirima tondu kirima twina milioni 10 maina na tutigwitikira gufuata andu tutari na bathi itu ni uronire kuria ura raugire iyo kuria araugire tutingithi ku bargain thirikari tutari na kiama gitu tondu tuhana ta twacokia kiama kimwe one party state na no ngwire kirima haria kiri thaici na andu aria kirima ni maranjigua ciama iria ciothe cie kirima-ini ni njui ni maguikara thi matongoretio ni gavana Mwangi wa Iria ena kiama giake kiu sawa kwa wote kiama kiu thaici tondu ndi party imwe andu aria marathi makiregister andu right now we have 1.6 million registered members ugirora gucokia andu hangi ena nyamu ire ita One Kenya Alliance we have Musalia Mudavadi he is very likable ni endetwo muno na no akihote kugia na kamatongoto letwa go push campaign ya president no he is not active kunja kwa Kalonzo ena experience ya gukorwa ari thirikari-ini no that he is not sellable tondu ungirora thaici ena 3 governors aria me on his neck ena Giro ena Mutua na Kivutha Kibwana ni manarega atuiga kingpin uka kwi mundu witagwo Gideon Moi ena mbeca nyingi muno ena ngumo tondu ithe ari president no nake ti mundu wina charisma ya gwika Uteti koguo ri one Kenya iyo yao kadi yao ihe mundu witagwo Raila ndikana turanyitana mende kana matiende hau atire mundu utobora no anyita kadi yao ihe Raila ukehe mundu witagwo deputy president ni umirite na akauga nima ni arathie na tutinge moderate no ngwire wira wama ndita mutongoria you cannot underrate deputy president tondu ni okite na njira yake na getha ateti aria marathi makiendagia narrative ya Hasura Nation ndikana turanyitana no riu thina uria wiho ni atiriri onake ndekiama ithi gitiragithira ira ndekiama ucio nake ni kuria ndekiama riu kiama kire tutigairwo nakio ni kiama kireita usawa kwa wote na no ngwire Joshua haha tono wa Murang'a Joshua haha na ni akuga mukono gutire handu ha guthio haikarwo thi tondu ngithi mucemanio wa ng'ombe wa munanda na nduri ng'ombe sawa my brother Kibeti ni agaragia muno na Kibeti ni Hasura
kiria kireka kigo giki nikigeretie gu na ne wega tuthererie mwiroreri witu ikageria gwikirwo magigi igatore kinya andu magigitigira hacura ri na njira huthu muno ni mugiginyani ni mundu ugiginyanaga ti mugieki kana ni mugiginyani mugieki na githungu ni au ni mwato ni pua hacura ni mugiginyani na sirwa jipia to iniria getura atiriri mugiginyani ni egwatagira kia hinya mugiginyani ni ta kibeti ambiririe utongoria wake haria gituge gicagi oke ambatirĩtio ũguo na kinya atuĩke nĩ aroka kinya ta TV-inĩ ya bũrũri na athi kinya mbunge ya Murang'a ũcio nĩ mũgiginyani nĩ ta the first president wa bũrũri wa Kenya Jomo Kenyatta akauma njera akagiginyanĩra mũtitu agoka agatuĩka president mũgiginyani nĩ ta Uhuru nĩ hacũra agakorwo nĩ kinya nĩ atwarirwo ICC na ngwĩciria ũngĩona kabisa gake akĩrũga marita rĩa mbere nĩ ũkuona nĩ mũgiginyani agoka agiginyanĩte ũguo mũgiginyani nĩ William Ruto mũndũ toekaine kinya baba wa Nditimurano akagiginyana kinya gatuĩka deputy president na kwa hinya wa Ngai nĩ agatuĩka president 2022 mũgiginyani nĩ ta mũtongoria tũrarĩ nake kũrĩa Kĩgumo MP ndarĩ ngũmũgweta mheshimiwa Jamle Kamau na ndamũgweta tondũ wa rĩrĩ gwĩka kaũndũ wa gwetaga kĩrĩma na nĩ ngwenda kuga haha niĩ ndarora thĩna ũyũ twĩnaguo kĩrĩma-inĩ perceived tondũ ndĩreciria nĩ inegene rĩrĩ rĩho yaumanire na nominations ya Jubilee ira twekire 2017 na niĩ kwa meciria makwa rĩ nyonaga ta kũrĩ andũ maikarĩte thĩ makĩbanga ũrĩa makunanga atongoria arĩa mangĩrahe kĩrĩma mwerekera nake mũthamaki wa bũrũri tondũ arĩ ngoro njega ĩkorwo nake nĩ amehokeire kũrũgamĩrĩra kĩama na marĩkia kũmauna ngari kuma 2018 nĩ makĩambĩrĩria rĩu gũthaka ciira cia kũingata andũ kĩama kũhenia mũthamaki kwaga kũmwĩra ũhoro wa ma kinya tũgekora harĩa tũrĩ tondũ mũtigaire mĩcukire okire na mũgathe Uhuru gwitũ Murang'a ihura na akiuga mũndũ enda kũgerera kwa mũndũ kũgerera hau thutha wake rĩ haya na mheshimiwa Jamle hĩndĩ ya MP wa Kĩgumo korwo nominations cia Jubilee cia thiĩte wega rĩ tũngĩrĩ na andũ ta William Kabogo mangĩrĩ okuo akabanda mangĩrĩ kuo Jamle Cindakũheta mangĩrĩ okuo na nĩ andũ mangĩraria tũgathikĩrĩria rĩu kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mangĩratũhe direction nĩ maunangwo magũrũ na makĩhitha magĩkira matikirĩte reke ngwĩre mũthuri mũgĩ nĩ endaga gũikara harĩa akamba akerora andũ aya makũrũgarũga rĩ mararũgarũga marorete nakũ nĩgetha acoke oke arie na reke ngwĩre Maina Kĩhumo tondũ haha nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo kwanjio na njĩra njega ndakwĩra thinking nĩ igĩrĩ kana tũrora na meciria na njĩra igĩrĩ kũrĩa acio marauga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ 2022 rĩ nĩ wega tũthi na kĩama gitũ gĩa kĩrĩma atĩ interest citũ cia kĩrĩma nayo kwĩna group ĩngĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndigathi gũthurana ndĩna interest cia kĩrĩma ngathi kũrora interest ciakwa ndĩ wa Njikũ ndigathi gũthura tondũ nĩ thurĩte interest cia kĩrĩma mũno no ndarĩkia gũthura interest ya kĩrĩma ũngĩkiuga Mũgĩkũyũ rĩ no andũ 10 mathiaga kũrĩa niĩ ngagũrwo thutha wa mĩaka 5 na gathĩna karĩa ndarĩ nako rĩu akauga atĩrĩrĩ niĩ ngathi gũthurana ndĩna interest ciakwa ngathi kũrora ũrĩa ũkũnjĩkĩrĩra ũgũthondekera kahũa ũrĩa ũgũthondekera macani ũrĩa ũgũthomithĩria mwana interest ciakwa na hau nĩho tũroranĩrwo atĩ kwĩna mũndũ nauga tũtware interest ya kĩrĩma nyenda ona tigana nino njuga kĩrĩma tũgĩkĩaraganie gĩkorwo gĩtarĩ ho nĩgetha gwĩcia kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩratĩ mara memũno na matirona mwena ũyũ tũkĩaraganie nĩgetha tũhote kuonana tũnyitithanie interest cia ciama cia andũ na interest cia tũrĩro hau ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũnengererie kĩbeti ũroiga ũhoro wĩgiĩ hau ngwĩciria mũtirĩ mũrakĩelaborate wega ũhoro wa kũgiginyana na kũgiĩka nĩ tondũ ona nĩ ũrauga andũ matarĩ kĩndũ mũhuko acio nĩo hasira nĩ ũcoka ũkoiga rĩngĩ nĩ kũgiginyana no tareke tũke ũhoro wĩgiĩ Moses Kuria nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩnyita mbaru hasũra ĩyo na nĩ mũndũ ũkoretwo akiuga atĩrĩrĩ tũkanyita mbaru William Ruto no nĩ ũmwe wa arĩa maugĩte atĩrĩrĩ tũtingĩthiĩ tũtarĩ na kĩama gitũ koguo rĩ no nginya tũkorwo ona tũrĩ agigi kana tũrĩ agiginyani no nginya tũcokanĩre ta kĩrĩma tũkorwo twĩna kĩama kĩrĩa gĩgũtũtwara kũrĩ Ruto okorwo nĩ Ruto nyambe ngwĩre hau gũkorwo ĩna kĩndũ mũhuko gũtingĩtiga gũgũtua mũgiginyani tondũ tũgĩthoma thukuru tweragwo mbeca itirĩ ciigana na nĩ rĩa commodity ũguo gũtirĩ wĩna ciothe cia kũigana nĩ aragiginyana kuongerera ũrĩa wĩna ngiri nĩ aragiginyana kũgĩa ithano ũguo mũndũ wothe nĩ mũgiginyani mũndũ wothe nĩ hacũra ũguo tũtitige kũdemonize kiugo kĩu na nĩ wacoka wanjĩra ũhoro wa Moses Kuria na ũhoro wa kĩama reke ngwĩre andũ acio othe mũndũ ũraigua nĩenda kama gake kĩrĩma kĩgayũkanĩte na njĩra ĩno 65% or thereabout marauga o ithuĩ tũkahe William Ruto irrespective kana nĩ tũkaheo gĩtĩ kana tũtikaheo ithuĩ nĩ tũkathura William Ruto
kwena allowed 25% or there about na marauga atiriri ni tukamuhe no kinya twambe twaririo tuiguane mbere riu acio nio maroka na ciama ciao no ungematuiria thiini ri ti interest cia kirima mena cio marenda atiriri nigetha kiama giaku kirwa atiriri ni sawa sawa giuke we ni ukaheo cabinet secretary we giuke we ni ukaheo chairman wa committee nene muno bunge we giuke we na ni ugatuka kina na kina ni negotiation cia personal interest no interest cia ruriri itiri hau na reke ndekeria mena kiumo ngwirio thukuru ni kahingoro Jumatatu no njitikirie njugio mundu raturorera tha ici ri kira mugia ri ti uria muno siasa irathakwo kana Moses kuri natunyirwo kia makada natunyirwo aragie ka Jumatatu tondu thukuru ni kahingurwo ri agatwara mbeca mwana thukuru nake ena mbeca muhuko ndari uguo no kinya na ithu turi atongoria tutige kuona ta 2022 arire muthiro wa thi apana Wanjiku ni areyuria atiriri inyue ni ite muragecaria nie mathina makwa meha uhoro-ini uyu wothe na ngora twacoka ni kuhenda ikemwe ngigwete uhoro wa githomo tondu ni nyonete muroreri uraturora ni aragie ka muno Jumatatu kugathia atia thegio reke twambe tuke horo rigie uhoro iye kirima ndiaguria ngatheti ino na nigetha ndirathi karatathi ka mugwanja ga ngatheti ya People Daily uhoro wigie mucemanio ubangitwo kuria mwena wa Meru ni rucio na tatwira ura mucemanio ucio na gitumi kia mucemanio ucio niki mucemanio ka muturi ni auregete na kauga ati mathi kumu discuss na uguo tukora ka uria kirima kigayukanite na turathi na mbere kugayukana kirima gitire kiragayukana iyo ni narrative irarehwo mucemanio wikuo nie mumaina kihumo ndauma haha ndathi imwe kwa imwe nginya Meru na ndirauga uguo tondu ndimwe wa andu aria magukorwo mucemanio-ini ucio na governor wakwa mucemanio ucio ni watongoria othe magavana a Mount Kenya o toria twirigite Rusoi mimi nikitoka hapa naenda Meru na twathie kwaria uhoro wa urumwe wa kirima gutire hindi tungituika ni twathie kubagaini thirikari Joshua uguo rauga tutuikete ithuothe ni twe maguru twathie kuria tutoi ati ni kwirwo tukerwo na ni ithuĩ ingi gutire hindi andu aria ingi mari mafuata andu ithuĩ ni twibangaga tutirauga ati tutirenda ati Ruto ndagatuike president no hau andu matikagere gacira kau tutiranyitana tubroku Ruto njirere rahurwo ni andu ni ati kirima kirenda kunyitana nigetha ati tubroku Ruto no turauga atiriri uguo raigwa Moses kuri akiuga uguo raigwa Mwangi wa Iria akiuga uguo raigwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ akiuga marauga atiriri tutiri hindi turi twathie tugakorwo tutiri na kira turaigirira metha-ini tondu ndakwira politics is a game of tactics accompanied by numbers ucio niguo Uteti na ndenda Joshua anyite hau na gutiri kundu gutari haro wathi Rift Valley ni gukora munini wa president ena haro cia andu ake meku tondu kurendo metha-ini wake ni marenda guthie ite cia governor nake ena favorite ari arenda gwika atia woka Mount Kenya muturi tija tukanwe nayo muturi ni gwetha aretha safe riding he has been a speaker for 2 terms na mundu ucio hari ari tha ici ri ni namba 3 utongoria wa bururi igwire umwe wiho kirima ni kinene na mundu ndakare narrative ya gwatukana tondu githiru cio tutire Meru kesho tuko Meru murathi gwetha mundu uria ukurirukia vendera tondu gutwikite githaganago kiria kigumeire Mount Kenya ni gukorwo ati gutire mundu utarenda utongoria na taruo na munyari aroiga we kwe hindi ya indosirwo gukorwo ari mwaria wa kirima koguo ri tokorwo imurathi kwa endosi munya tondu matiraiguana na muturi nake muturi uga ni kwenda kurugama ni gukagia na mbitika aca reke nguthererie ngwire maina kiuma tondu igongona riu ni njui ni mukarere haha twathie guikara thi twethe njira tuge uyu we wi kiraitu we wi munya we wi muturi we wi Mwangi wa Kĩonjũrĩ we nawe Mwangi wa Iria turenda atiriri turenda twarie rugeno imwe tuge atiriri kura ici milioni 10 tondu njire andu umwe andu amarathi na muko makirugaruga ndimere undu umwe ni tukorio ciuria tungigatwara andu njire ria gutari na murore wega andu merwo marore wega muno Uhuru nginya gukira ku akirite andu matikagwete Uhuru ni desperate matikariganirwo mundu ucio ni murutwo wa Moi na Moi ni atwirite na ni arathite siasa baya maisha baya ndrenda kuga atiriri ngitiria point yo yaku Mount Kenya
gutire hindi tuguikara thĩ nginya Moses Kuria ucio rona anajua nyumbani ni wapi si amekuja githe kiama gĩake onakĩo gĩtirĩ mateka ithe rĩu ti kĩama kĩngĩra register Kuria ira nĩronire kĩambia branding nĩ tondũ nĩ gwĩbanga arebanga tũtingĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa thoni wa mũirĩtu na tũtiramenya kana mwanake na nguo cio iki sawa Mwangi ũnyitire ũguo Joshua o hanini tu nĩngũkorwo gĩkũnengereria nĩgetha ndĩmamenyithie nĩndĩramamenengereria mbeca na ti wega kũima mũndũ kĩndũ kĩa mũhuko nĩ ngiri igana rĩmwe na ngiri 60 harĩa hajaza thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 429393 429393 account nĩ mwarege kiugo jaza utume ciringi igana rĩmwe nĩgũkũne ciringi ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rĩmwe paybill number 429393 account nĩ mwarege kiugo jaza utume igana rĩmwe nĩgũkũnengereria ciringi ngiri igana rĩmwe kana ciringi ngiri 60 andũ 10 ya mbere nĩ mambĩrĩrie gũtũmĩrwo mũndũ ngiri 1 na nĩ njũĩ no mũrathi na mbere kũgeria mũnyaka wanyu ndakwĩra tukuga atĩ nĩ waheo ngiri ndũkũrĩa ngiri 60 aca kana ndũkũrĩa ngiri 100 nĩ ũkũheo ona mbeca icio thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku ningĩ kũmenyithia ciĩgiĩ Jinland mbeca icio no ũcihũthĩre na njĩra itiganĩte ta kũgũra kaploti kana gũkorwo ũkĩambia kamũthingi Jinland Housing Development Company Limited ni maragwetera broti kule mwena wa Kirima Mbogo iria magũithĩtie thogora na njĩra nene 50 by 100 marendia rĩu kwambĩrĩria ciringi ngiri 150 tu mwena wa Kumari hakuhĩ na Kamakis ni kwambĩrĩria ngiri 190 Limuru Mutara Kwarwa Mburi ni ngiri 450 broti ici ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ thitima ona bara nĩ njega mũno ni maratwara andũ gũkorwo akiona brotisi koguo bata no kũbangana nao na nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo gũthondekera mũtaratara wa mwanya ũrĩa gũkũhotithia kũrĩhaga o kahora ngiri 8 o mweri mĩaka 3 ũrĩhire broti ũtuĩkire mwene mũgũnda aria na ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 waviziciao Shekulia Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githurikia 44 aliguru Alexo petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable arena Jinland nigetha wigwatire broti na thogora wa mwananchi wa kawaida okay tugithina na mbere Joshua gunegereria mwaro ni gondo wari horo iye kirima kana ni urona ta miario igukorwo ikigena na umithio iyo irathi gucirwo nusuke ujire atirire Joshua turiga tutigũthi na ciama tukwirwo no nitehenda nduya tugutongoria matwira magatwira ni mũratũtongoria kũrĩa Kiamba na Wanjiku arahotana nĩ wega congratulations no rukia makira arahotanire na kĩore arĩa maramũtwaraga na kĩama kĩu rĩ thaa ici kũratuĩka ti kĩao ũhoro wĩgiĩ Kuria rake rĩ arĩ na kĩama gĩa PP kũrĩa mwena wa Juja nĩma nĩ arahotanire andũ maraumĩte Kuria thutha no gũtirĩ na kĩama twarũmĩrĩra andũ blindly tũtwamenya kũrĩa tũrathiĩ rĩ ona mũndũ ũrĩa tũrenda arĩ mwega kana atarĩ mwega rĩ ni tũgũthiĩ nginya irima tondũ tũtirenda gũkorwo twĩna kĩama gitu thengio maina kahumo na haha nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njarie ũhoro sararuko nĩgetha ũrĩa ũratwĩrora ndakahĩngĩce kĩona hanini ndakwĩra harĩa tũroranĩrwo rĩ nĩ harĩa tũrorania atĩrĩrĩ nĩ interest cia Wanjiku kana nĩ interest cia atongoria hau nĩho tũroranĩrwo William Ruto na bottom up approach yake kauga atiriri reke twikire interest cia Wanjiku mbere ya interest cia atongoria na wa my brother Mwagu wa Kibeti na usawa kwa wote na group ya gina kauga atiriri iyo na tukiuga koguo reke tukona kama gaitu tuke na kabathi gaitu guku na mya kabathi ni gake ndakwira kabathi ni gaku negotiate ite taru governor Murang'a Mwagu wa Iria ri tamu yake ni rathira gutuika governor na ndigwiciria no athi kurugama MP wake haru kana senator wa Murang'a tondu riti ikirete no yende kwa babata na hau rugongo ena kiama giake ri aracaria maundu maigana meri number 1 ni aracaria ura ngihota kunegotiate no cio kuhota either kwa cabinet secretary kana kingiti kunene thirikari nene the same no cio toma tu tongo wagweta kau ni wagweta kiama zukuri na kila kingi kindu kingi maratengerania ni maramenya ati 2022 tondu ni gukite na awakening ya atongoria na makiria muno mbeũ njithi na atumia magoka na awakening ya kuingira kuhuranira ite cio atongoria ni maramenya ni gwakona aspirant aingĩ muno 2022 na ni maramenya aspirant acio ni marihaga mbeca nigetha makarungame riu andu aya ko ni makwire uhoro wa ma usawa kwa yote ni ramenya mauti Kenya ina ite cia governor 10 ina MCA ta 90 ina MP ta 60
na nĩ maramenya nĩ makarĩha mbeca aya makinyĩrĩte tũbeca tũrĩa tũkarĩhwo nĩgetha andũ marũngame ũcio nake kinya TSP akinyĩrĩte tũbeca tũu kuria ona akĩng'ang'ana na gake ona akĩrakinyĩra gakona candidate nĩgetha arĩhe nĩ tũbeca tũu ti interest cia Wanjikũ no nake tondũ nĩ wagweta ũhoro wa undarĩ William Ruto to me nĩ a party by himself ũrĩa ugĩte nĩ agathura William Ruto o ta ũrĩa 2013 mũndũ augĩte nĩ agathii gũthura Uhuru Muigai wa Kenyatta ona kwa independent candidate no angĩathurire Uhuru Muigai wa Kenyatta William Ruto na angĩkarũgama 2022 independent candidate mũndũ kugĩte nĩ akũmũcagũra nĩ akamũcagũra o ta ũrĩa tarĩ wathi kũrĩa gwitũ Mũrang'a tondũ bwana Kibeti nĩ akĩgweta cia Mũrang'a 2022 andũ arĩa makoma makĩhũrana gĩtĩ kĩa governor mũndũ ugĩte nĩ for example my friend Jamuliki Kamau ũrĩa former MP wa Kĩgumo mũndũ ugĩte agathura Jamu governor na ndauga makĩina karĩbũ atĩ Jamu nowe mũndũ ugĩte ũhoro ũcio kana agoka independent kana agoka ena kĩama nĩ akamũthura so ũnyite gaka Maina Kĩhumo atĩ ciama nĩ cia gwethera atongoria kanyamu ka mũhuko na ngĩrĩkia rĩ mũcemanio wa Meru na ũgĩthia ndenda gũka mũcemanio wa Meru rĩ korwo magathi rũcio Mwangi wa Iria atigana na kĩama gĩake kĩa usawa kwa wote munya atigana na PNU yake arenda kũriũkia kuria nĩauga nĩ agoka nake atigana na gĩake maingĩre kĩama kĩmwe nĩ ingĩamenya nĩ marenda kwaria ũhoro wa ũiguano no matingĩtĩkĩra tondũ Mwangi wa Iria arenda gũkena gakari gake kanini kandĩkĩtwo usawa kwa wote ũrĩa ũkena gake nĩgetha gwe ona ndĩrakĩreire MC atano nĩ ndorwo nĩ interest cia atongoria purely na no kĩronire kinya BBI gĩkorwo na thĩna tondũ interest cia atongoria nĩcio cioka cia override interest cia Wanjikũ ũguo Kibeti angĩkorwo arĩ transparent no akwĩrĩta rĩu nĩ njũĩ na ndĩmũhoyagĩra Ngai mũno nĩ ndĩrahoya nĩ agakorwo arĩ MC wa gĩtugĩ ward kũrĩa Mũrang'a na nĩ njũĩ nĩ waguca wakwa wote nĩkĩ agathi kwendia kono ũmũri no wende atĩ kĩndũ guothe ward ciothe magakorwo me assembly ya Mũrang'a meguca wakwa wote aingĩ nĩgetha athi na mbere na kũrani thirikari through kĩama na Wanjikũ no harauga atĩrĩrĩ interest ciakwa rĩ nĩ ithi mbere gwenda kwamba gucokeria Joshua kiuria kiugo kiuga ate interest ucio niguo Uteti ndakwira gutire muteti utena interest ko gutire mundu ko na interest ndungiona ukigea na opposition kana maundu maonaga ona kiama kiu makoragwo othe ni kiama githiini wa Jubilee na ni marutaga mbeca tondu nake ni arugamite twari nake raini-ini hindi ĩyo ngĩrũgama tukiriha o kiama kiroreka atia ni ambejire Joshua ati muteti utari kiama no ta rũĩ rũtarĩ harĩa rumĩte nĩ tũranyitana muteti no nginya ũkorwo na kiama na kwĩragwo atĩ party is a political vehicle ya muteti o wothe na ndũngĩthiĩ kũbagain ũtarĩ kĩrĩa ũrorio woka nakĩ okorwo ndũ kĩndũ woka nakĩo ndũkĩrĩ witũ we na nyambe njĩre andũ aya atĩ nĩ tene mũno tũthire na haro cia kuga no ũgatuĩka president no ũtaratuĩka president aca tũrauga atĩrĩrĩ formation iria igũthondekwo rĩ nĩ atĩ Kenya harĩa kinyĩte nĩ kũroneka kwĩna hinya mũno ũgatuĩka kwĩ mũndũ wathurana waingĩra gĩtĩ gĩa president na raundi ya mbere twĩrane ma tũtige kũgera atĩ njĩra nyingĩ tondũ tũngĩrora ũhoro wa voter muscles ũrĩa ũingĩ waku ũhana Mauti Kenya irerwo yatũranio maita maingĩ mũno nigetha kũgĩe na andũ marenda kũgera kũu thĩinĩ moke nigetha matũranie Mũgĩkũyũ ũngĩrora ũrĩa kũrathi kwĩna trajectory ya narrative cia ũtongoria nĩ ũkuona atĩ gũtirĩ kũndũ mũirĩtu ũrĩa ũtengeretio mũno nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mount Kenya nĩ aroneka nĩ mũthaka tũnyondo twake nĩ twega nĩ kairĩtu kena mayũ ena ikere no aya matirona nĩ kwendio mendetio watwĩra tũthiĩ rũgũrũ ithuothe tũgacoka tũcoke nakĩ tutirahura Ruto na nĩ renda andũ manyita tutigũkĩte ya kũhũra Ruto no tũrauga atĩrĩrĩ Ruto Jubilee thĩinĩ na nĩkĩo raigire ngiuga ndĩngĩ ndauga Jubilee andũ matigane nayo okorwo nĩ atwatuĩka nĩ ĩkuĩte reke gĩkue tondũ thĩinĩ wa kĩama bũrũri wa Kenya Mount Kenya tũtiĩ twathiĩ na kĩama ta mũcigana twarĩ na Kibaki na PNU nĩguo twamĩri burandi twamĩtigĩire munya kana tiguo tũgĩũka twarĩ na TNA ĩgĩũka ĩkĩingĩria Uhuru kana tiguo na governor Mwangi wa Iria tũgĩtigana nayo tũroka Jubilee ndĩrera andũ matige gũte mathaa maingĩ mũno na kuga tũri burandi Jubilee ingatai mũrathe amũingata mũrathe kwa amũingata thaa cigana ndũreke kĩama gĩthiĩ njĩre andũ acio marona Jubilee terĩ nguo makwĩrĩire kũu kũu thĩinĩ koguo kĩama rĩ tũrathondeka outfit njerũ Mwangi wa Iria Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũturi ũcio ũrenda itĩ okorwo nĩ marenda tũikare metha ĩno tũcire kĩndũ kĩmwe tuge kĩrĩma tũgũthiĩ tukabagaini ũrĩa tũgũkorwo twĩkĩte atĩa na mũtikone Moses Kuria tarĩ mũkĩgu na ndĩrenda ngwĩre tondũ nĩ tũkuma haha
na history will judge us kumania na riu nigwenda ucuthiririe mundu wa ruga yo ndiraria wone uria guguthie tondu everybody now is in shock ona mundu rari mwena uria ni ararigwo guguthie tondu riu ri ndwakigwa unda ni agirwo ni andu ao pepu ndiragithire kire igutuma kuria iguka usawa ri na Joshua ri tondu Joshua ni ndimui he is muscles he is a good man na you cannot underrate him in terms of mobilization ya youth na utongoria na ni akoretwo oya teti aingi muno uria maoparetaga kuria Murang'a na Murang'a niyo epicenter ya siasa iria iguaga hard politics tondu ithuĩ kire tugaga no wira tu na no usawa kwa wote egyo maina Kayu mone kwe mwirori wa twandikira message njira hau hagithomo nenda ngwete muno no ni ngucoka utamba ndari ni tugucoka twa makohani aragwire uhoro igi thomo ri ni kia gwithio bithi tondu maundu macio nimo maragia mwiroreri no tondu ni twakireherwo uhoro wa ciama ri reke tukiwarie tu na ni wega ni twerwo ati tutire twathi na kiama maita meri na hau no turoranirwo na ndio ikana ni ruga riko tukuhuthira nigetha itumihudhie muno nigetha twerewe ni atia Wanjiku arauga Wanjiku arauga atiriri hindi o yothe mukite mukanjira kiama giki ri thura thuti thiko wiko uri ni thuranaga na ngika uguo no thina wakwa ni muthiru asa muikaru wa haria mukuru wa Nyagathanga ri athuranite agathura kiama agathura Mugikuyu no mukuru wa Nyagathanga kihumo kia gikuona Mumbi ihana ogithaka barabara yo na ngwĩcia nĩ ogeraga ũgĩthi kwanyu ona atumia maraherwo ciana barabara nĩ ũrĩa hana Wanjiku cia koria atiriri mũrakĩnjĩra thure kĩama na thurĩte kĩama mĩaka maita matatũ na thĩna wakwa ndũninĩtwo njĩre my brother na nĩ wega mũndũ wa Mauti Kenya anyite haha niĩ ingĩkwĩra ũũ reke atongoria mathi na mbere na kwĩyethera itĩ reke mahũrane na reke mũndũ ona mũndũ ũngĩigua nĩ akwandĩkithia kĩama gake rĩ nĩ oke no matigetigĩre gũkũhĩngĩca ume gwikiria we ngoro-ini yaku uikira guthinia angikorwo urathinio ni iria kuma ciringi 35 na ni wenda 70 iyo ukarora mundu uria urakuonithia ena history ati no improve iria riu angikorwo ragio ni macani ukarora mundu uria urona no improve macani mako tureterera gukarora niki Joshua na twina atongoria thaa ici megite-ini ka tutangi maikaria thio ko ni ukumiru mathie tumere ni turenda kina na kina tondu mena mwaka umwe wa utongoria you see mukoretwo kana andu aya magwitikia takebe makoretwo makihura andu aria tari mari gu support Yuda no ni waigua governor wake na thurwo na Jubilee ri areuza kwa wote double standard ni turahura uyu no tutirenda ithuĩ kuona uria tureka na niguo ndimoragia atiriri handu hamutire mukihuthira hinya munene wa guthiuruka kirima mugicemanagia mukihuragwo ni heho micemanio yo tukuri ni kuga nigetha mumenyera mugutega ruto ri mutitwire no urenda agĩkorwo mwangwĩria nĩ wenda gĩtĩ kĩa president rĩ ndweyumĩrie ndweterera kũgucio karimini mũndũ ndaumĩre nĩkĩ ona thĩna waku rĩ ti Wanjiku na mathĩna make no ni horo wa 2022 ndori atiriri twina Ruto kinyaganyiro-ini twina Wairia kihitahitaniro-ini koguo kiria kirarehe thina ri ni turageria kuhita 2022 tukariganirwo thina uyu turi naguo twinaguo umuthi nduthirite na ndutumite hau no ndirakura thina uria munene yori ndakura mundu uria uratwara mwana thukuru Jumatatu ri ni githurano gia 2022 gikamuhotithia kuri habithi aca githurano gia 2022 gikahe andu ite maikarire mathi mageteithie na magateithia family ciao Wanjiku thina wake ri ukaninwo niki ndukaninwo ni kiama na ndukaninwo ni tani twathura Mugikuyu tondu twina history na reke unjitikirie njugio Wanjiku uyu wina thina ri ni ahuthiritwo ni andu aingi tondu thina ucio no uhuthire either for political advancement kana uhuthire economic advancement gukuhe andu aria mahuthirite uhoro ucio mageteithia muno bengi ya Equity ri yokire kiona mafengi maria mari kuo moete andu aria mehara iguru muno nikyo igwa kinya kwari na minimum balance atwa ndukinyitie mbeca ici ni ikurio ni bengi ukakihingurira andu othe rehe account cianyu guku Equity ikiambatira na gikiro kinene muno Safaricom ni ukurikana tu ya line ya mbere ya thimu twaina cancel ige complicate maundu igeikaria maundu make mahana tari kadi ya 500 Safaricom yuke kwa Wanjiku wa kuri athi andu othe kinya makambia kuga thimu ni Safaricom line ni Safaricom kinya wina cancel ugage yakwa ni line ni Safaricom
William Ruto nake kiria onete ri ni exploitation ya Wanjiku uri uri thina thina uria wake riu arenda kuhuthira undu ucio nake kuwa defense a political journey na kama promise ati thina umwe naguo ri urabatara political solution na ni ngame offer riu Wanjiku uyu turitie hinyiriirio ri kinya mikopo ne ukite online kinya Fulisa na Mswali na Tara na whatever icio ciothe iroka ni undu riamenya uri na thina uguo ingimuhe ahotithia akinyire ngiriri nie ni ngutonga koguo ni huthire thina wa mundu uyu nigetha ndimukinyie anginye hari nyendaga that's it na kinya ya marauga tunyitane ri marenda kuhuthira thina wa Wanjiku wa kirima o maikarire iti tofauti yao no tofauti yao ri tofauti yao na William Ruto arauga atiriri nie ndirenda ni sawa sawa mwena thina no tuhuthire thina uyu twambe tuoe giti kia president na tondu nani ndanagerera thina ucio ri nie njuke na solution ya kunina thina uyu milioni igana ria 30 o ward our constituency tugerie kunina thina utige gukoba Fulisa ukobe mbeca cia thirikari kibethiri Kenya mbe gutuona milioni nigetha andu aya matige kuhingica Kairuto aumira thirikari-ini no ndi ndiranyita rangu ya mundu uyu aragera njire wakariganirwo Ruto niwe deputy president guthurwo na ki na mohithanitio na katiba undu they are twins now na Uhuru riu aragera njire ngi taruto ari we opposition no my friend au niho murorera akauga horo wa ciama taruto aroka independent agathie na guku kengwire twenda guteithia Wanjiku ni tutige kugera njira nyingi tondu Wanjiku nake hota gwiteithia tari mundu uria wigituge ni ndeta ward administrator ni ndahota kuneo itinga ni gavana Mwangi wa Iria ngakinyiria Wanjiku uria urakamairia na kuria kianda ngathi nigetha bare enjerwo ekirirwo maramu undu ari ngota gukama iria ria ketha 10 ariumirie na kuuma cinani kundu ngari gwika atia ni tutige kwirwo ati Angaruto aguka guteithia ndi tumahete miaka 10 na twira ni uguo na andu matiga itharu tondu ciaza ni iroka watu wacha mchezo kwa sababu ni turamenya Ruto thirikari-ini ni capable gwika maundu maria mothe mangikwo koguo tutige kwirwo ati Fulisa gukomba Fulisa asa ario hau thiini na tondu tutinoka kwariria mundu witagwo Ruto kana Uhuru tugoka hana Joshua wa Jubilee wa kiama kia mugathe tuoka na Kibeti uria riaga mbeca iria ciumite kwi Uhuru koguo ni ndirenda andu mamenye atiriri Ruto na Uhuru mariaga musara uria umite kwi moko ma Wanjiku igoti ria Wanjiku koguo bare ya mukuru wa Nyagathanga akuririe mundu wake tondu mundu wake ni okaga ucio arakiuga namba igiri na ni murata witu ithuothe ni okaga akauga maragwa ni tukuheana barabara eanitwo ni Uhuru koguo ni agirwo ni kuria andu ari othe me mwena uria ri tutingicoka thirikari-ini twariririe tuone kana ni tukuona urumwe andu aitu mateithike tondu no ngwire Wanjiku ni aroka kuona reality na Mount Kenya ndiri yerigwo na nioi uguo kwina gains twina cio ni tondu wa guthura mutongoria wa bururi ndigwa andu makiuga atiriri turathinika na ni ithuo twina utongoria wetha icio uma gituge Murang'a wikuria macinani ni kuri na maundu tungitira kana no tugine ni tuthikinyiririo muno ni thirikari andu ni matiga kugera njira iyo tondu thirikari yakagwo na Wanjiku twiragwo kulipa ushuru ni kujitegemea na mbeca iria tukoretwo tukiona twita thirikari kana njuge thirikari iria ni ndumikagera ya Murang'a county woka ni thirikari iria ituheaga bilioni 5 mbeca icio nicio mushara Murang'a county ukarora ukona mushara we wiki mweri mugima ni milioni magana 300 ugakorwo watigaria bilioni 2 cia gwika project cia thirikari bururi wa Kenya handu wa Roma gutire kundu kwina mbia na ni economy uria rihana na turakorwo na ihinda iritu muno ria kuhurwo ni covid koguo mundu wothe urauga ati bururi maica ni meiguru muno ndirarega tondu nani ndirona ria kwana maguta me 127 na nindiraigwo nani ndina gakari gakwa ri ndirigwo ni kuhinyiriku no tutingihura Uhuru ati tuge ati no njirwo uria Ruto agwika tondu thirikari-ini na no njirwo uria mundu ungi agwika nie ndirenda kwaria undu umwe na nikio raigwa ngiuga rangujio maina kiugo na ndugatheke ndirauga ndirenda uigiririku wa maundu mothe Joshua Kibeti moke usawa kwa wote sawa tukinikireria Joshua na murori waku atha ni ukumwira ndakage tutindika muno aria jigata nigetha turire twengutire handu hau ri ni agweta horo wa deputy president na ngari thirikari-ini Kibeti ni mundu munene muno thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a na he muthuri wetagwo our deputy governor Maina wa Kamau na Kibeti ni oi Maina wa Kamau kinya lori ya maramu ndangehota kugwitiria tondu deputy
na mathurirwo mario eri uguo na governor tondu governor angiamuonia kuhinya deputy na muhinya uguo noguo guthiite kuri iguru uguo angikora deputy wa Murang'a ndangihota kinya gwitiria Kamaramu ri niki kiratema uge ati deputy Ruto ni agwitia Kamaramu oyaga kira wanengirwo ni muthamaki tondu wi muteithĩrĩria wake ndenda tũrĩre ũhoro ũcio wa ndenda gũkũhe second 10 tondũ nĩcio ciatiga ũrarĩria ũhoro wa gĩthomo nake Makoha nĩ arĩtie na kuga nĩ arakorirwo agĩtetera aciari makorwo makĩnyihĩrio marĩhi ma thukuru na manyihio na 8,500 kũrĩa thĩinĩ wa national schools na thĩinĩ wa thukuru ici ingĩ makorwo makĩnyihĩrio na 5,500 nĩ ndĩ wandehe harĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩragia Wanjikũ thaikä ĩno na ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩ bũrũri wa Kenya twĩna thĩna mũingĩ mũno na thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ kĩndũ twĩtaga rural urban migration ĩrĩa yagĩire kuo andũ magĩũka gũkũ taũni moka gũkũ taũni rĩ mathukuru marĩa marĩ kuo gũkũ ma public magĩkorwo matiraigana makĩtwo primary matina secondary secondary maitũ marĩa marĩ kũrĩa macinani rĩ na maingĩ makĩnenehio ũgakora andũ nĩ maragiĩka mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo ona bithi ĩkĩgũithagio mathukuru gũtirĩ na nĩngwenda gũkũhe example ya tondũ nĩ kaũndũ kau niko nĩko tũrakarapuru karekwo nĩ thirikari ingĩrakena mũno andũ aya megũkũ Nairobi maratũrĩte barabara mathiĩte gũcaria thukuru na ndeka nini mũno rĩ ũngĩthiĩ for example kũrĩa Murang'a rĩ gwĩ thukuru igĩrĩ cia day school Karega ĩkũrĩa Kĩgumo na Mũthithi thukuru ĩratwara 50% ciana university niĩ ngauga atĩrĩrĩ ũyũ Makoha rĩ ona akiuga ũhoro wa kũrĩkia gũtinia bithi rĩ no nyende mathi maikare thĩ na mweci wa Jamũrĩki amwĩre nĩkĩ ekire Kĩgumo thukuru wa Karega na thukuru wa Mũthithi ũgĩkorwo atĩ nĩ wahĩtũkire ciana nyingĩ na nĩndĩ nĩgetha aciari matige kuona nĩ mũrigo wa gũtwara mwana boarding mamenye atĩ mwana no atwarwo day school na athome na ahĩtũke na tondũ Kĩbeti nĩ agweta ũhoro ũcio rĩ niĩ ndĩrahoya Ngai 2022 kaunti itũ ya Murang'a tũgakorwo na governor ũkũhota kũreplicate ũguo gwekirwo Kĩgumo o sub county ĩkorwo na day school nĩgetha ngiri ici 8 iragia rĩ day school nĩ 3,000 per term itingĩgia mũndũ niĩ ndĩrahoya Ngai 2022 tũgakorwo na governor kũhota gwĩka ũguo na ndathikĩrĩria mũno nĩ tondũ ndakĩgweta igĩrĩ na cia kũu nĩ Kĩgumo rĩ mweci mwa Jamũrĩki Kamau rĩ nĩwe warutĩte wĩra ũcio njuga nĩ ndakena no tũgũkiuga kwa heri rĩu nĩ kwa heri ũrauga rĩu ndauma haha ndĩracoka Murang'a twĩna mũthuri ũyũ Kĩbeti we nĩ waigua arathi Mĩrũ Mĩrũ nĩ kũrathiĩ andũ arĩa marathiĩ gwetha itĩ nĩ gwethi Murang'a na ndĩrathiĩ handũ kũrĩa gwĩtagwo Ikũmbĩ kũndũ kwĩna kamwana ka mĩaka 18 tũramenyire through o ng'enda cia memerekia kena thĩna mũingĩ mũno gatarĩ kinya na family na nĩ tũrathiĩ nĩgetha gakĩgimare na tũkĩgethera handũ ha gũikara na gakĩingĩrio polytechnic na wĩra ũcio wothe rĩ ũrakĩrutwo na mũthuri ũcio ndagĩkorwo ũkĩgweta mũno ũgwĩtwo Jamũrĩki Kamau na onake nĩ anjĩra ngũgeithia thank you ngiuga ũhoro nĩ ngwenda kwĩra andũ a Murang'a mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkaheana basarĩ ciraheanwo nĩ president wa kĩama kĩa Usawa Mwangi wa Iria twĩna ciana 5,000 maina Murang'a county irathoma free iria ciĩ rĩu ũrĩa twambĩrĩirie kũhe wa mbere agathiĩ form 3 next week atarĩ arĩha ona ndururu wodi ya Gĩtugĩ ndĩna ciana rĩu 100 iria cio irathoma free na no njuge Jumatatũ tondũ nĩ njũĩ Kameme ĩgakorwo live from Ihura Stadium nĩ tũkahe ciana 5,000 ti ciana nini maina koguo gĩthomo no tũrekerera manani na ngĩtiriha njĩre andũ a Murang'a mũrĩ andũ a bata na mũthiĩ na mbere na gũkorwo mũrũĩrĩire right yanyu nĩ ngwĩra andũ erĩ atatũ nyambĩrĩirie na family yakwa kũrĩ erĩ nĩ ũndũ nginya wa kũharĩrĩria na kũhe breakfast ngokĩra tene nĩ ngũgeithia kamwana getagwo Amon nĩ incoming leader nĩ another leader by 10 years nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbeũ njĩthĩ njokerie mwarimũ mũnene wa thukuru ya Kahuia nĩyo thukuru ĩrĩa ĩtuĩkĩte emerging as a new powerhouse ya gĩthomo Madam Jehia na the boarding master witagwo Miss Mwangi andũ arĩa angĩ othe kũrĩa marũma we have people who have been supporting the people in all ways we have Madikizera farm and we have very many people in Murang'a who can help and change our life thank you very much na Ngai amwende mũno thank you mũno na thegio nĩ tondũ wanyu nginya nĩ tondũ wa gũgĩũka rũcinĩ rwega no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ tondũ maũndũ ti maringĩrie no hĩndĩ makĩambĩrĩria thegio nĩ tondũ wanyitanĩri waku tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na nĩ wega kuga kĩrĩa kĩ ngoro nĩ tondũ gĩtikĩhotanaga ndacoria mwena ũrĩa ũngĩ na DJ Racy nake echonjo nĩgetha korwo agĩtũingĩria thĩinĩ wa kwĩvarita mena nonsizi ũrĩa gũkorwo arĩ mũtwari wa kĩbara no gũkorwo arĩ kĩgonyi okay
Penta Mabati Factory ni kambuni yetu ngenano nego togore mena wigithia wa real estate ni kambuni togoreti na kayo kya Excellence Award 2019 it is the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe. Mabati mapeta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hali gauge ya 28 warranty ya miaka 10 hali gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta box Penta tile Penta long tile hena Penta curve na koragete na mokana marangi matiganite mathondeka mabati kurigana uraihu uria kwenda wa mahe githimi thutha wa thikũ 4 waheana order yaku karehwo mabati ogwa kunja gutiri marĩhi ma transport niguo ndĩrakũririkania koguo ndũgwĩtio mbeca ingĩ nĩ tondũ wa transport na no ũrĩhe 50% deposit cio ingĩ ũrĩhe makinyia mabati gwa kunja no ũrĩhe na